Theophilus TV, Murata wa Ngai. Andu aria Ngai atene a nyumba ya Isiraeli nimaremeire Jehova makioya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akirakara nimatiganiria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai onoguo akĩrakara nimatiganiria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Babuloni miaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Hoine marũcinĩ na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtugi-inĩ wa Ngai, na nĩ wega nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda o harĩ ũrĩa ũigua ũiganĩire nĩ tũgũthoma kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩmwe twerirwo nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Rekei tũhoe na tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 51 tũingĩre harĩa raini ya 33 harĩa tũrakinyĩtie, no nĩ ngũkũririkania kuma 31. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wanjĩhokera mĩhũmũ, ngagũtĩa na ngagũkumia tondũ nĩ wanjigua. Wanjiguĩrĩra tha, wangitĩra na ũgitĩri wa matu-inĩ, wanjokeria hinya wa mwĩrĩ, na ndeta mũthenya ũyũ mũthenya ũngĩ. No weka ũguo Mwathani nĩgetha ngũtĩithie na ngũgocithie. Ndĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ tha, ndĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Jesu kĩgongona gĩtheru, we wĩ Ngai. Wĩ Ngai wagĩrĩire gũtĩo na gũkumio. Wĩ Ngai wagĩrĩire kwambarario. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa twĩhokeire.
nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra twambararĩtie na tũtĩĩte. We nĩwe ũtũgitagĩra, nĩwe ũtũhithaga tũtikae kuonekana nĩ thũ, na nĩkĩo tũkwambararagia mũthenya na ũtukũ na tũgagwĩta Ngai witũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra tu gũtũiguĩrĩra tha, ũtũgitĩre na ũtũmenyerere na ũtũhotanĩre. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma. Twĩ harĩwe Mwathani tũgĩkwĩra we wĩ Ngai. Twĩ harĩwe tũgĩkwambararia na tũgĩgũtũgĩria. Twĩ harĩwe tũgĩkwĩra nĩ thengio. Twĩ harĩwe tũgĩkwĩra wĩ mũtheru. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ njũĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday, na nĩ mũthenya ũkoragwo na maũndũ maingĩ, na nĩguo tũrĩkagĩrĩria kiumia gitũ naguo, na nĩ tũkoragwo tũkĩenda gũtiriha wega rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, na Ngai witũ nĩ atũhete ũhoti ũcio, na tũgagĩkenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 51, nĩ ngwendaga tũthome laini ya 31. Ona gũtuĩka laini ĩno nĩ ndĩroririo ciũria nyingĩ, harĩa ndorio ciũria ndĩmwĩraga nĩ ndorio ciũria na ndĩragĩcokia, na nĩ kũrĩ komenti ciĩho iragĩkomentirwo, na ngakĩra Ngai nĩ thengio tondũ andũ no magĩte na meciria mega maũndũ-inĩ mothe, na andũ nĩ magĩte na ũũgĩ wa kiugo kĩa Ngai, na rĩu magataũkwo mũno. Maandĩko maroiga mũtwari wa ndũmĩrĩri ũmwe agateng'era agatũngana na ũngĩ. Kiugo kĩu nĩ kĩroririo ciũria mũno, nake mũrekio ũmwe agathiĩ agatũngana na ũngĩ, magathiĩ kũmenyithia mũthamaki wa Babuloni atĩ itũũra rĩake nĩ rĩgwatĩirwo na ndwere ciothe. Ũhoro ũcio nĩ ũroririo ciũria. Ningĩ Mariũko nĩ megwatĩirwo, ona kuo Ndia-inĩ kũrĩa kwĩ marura gũgacinwo na mwaki, nao andũ a ita magatuĩka nda. Na andũ a ita nĩ arĩkũ? Tondũ andũ a ita kũratuĩka nĩ matuĩkĩte nda. Nĩ harĩ mũthuri ũrandarĩirie wega, na aranjĩra atĩrĩrĩ, andũ a ita nĩ andũ arĩa moimĩte mũndũ thutha, na nĩ andũ arĩa makoragwo makũbuatĩte. No ita rĩrĩ
rikainainio na rikainaineka. Arajira ndarataũkĩtwo nĩ ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia 51, no tũkĩrĩthoma nĩ ararĩtaũkirwo rĩothe, na arona ũhoro wothe wa Jeremia tokĩrĩire haha. Ndirakĩmwĩra ũgayanĩtio na marũngo o ũrĩa ndamũtarĩirie tũkĩambĩrĩria. O ta rĩrĩa ndĩrathiĩ ngĩmwĩraga Ezekieli twakinya chapter 5 yambe ĩkinyie hau kuma 6 ĩgũthiĩ ũndũ ũngĩ, ĩthiĩ 6, 7, 8, 9, ĩthiĩ ũndũ ũngĩ 10, 11, 12 ĩthiĩ ũndũ ũngĩ. Ũguo nĩ wega nĩ tondũ marũngo macio mothe nĩ ndĩmũtarĩirie na ngakĩmwĩra, angĩkorwo we nĩwe wa ita rĩa Jehova, tiga gũtuĩka nda nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo, tondũ ndĩhota kũnyitĩrĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maũndũ marĩa Isiraeli monire na ciama iria ciaringagwo nĩ Musa nĩ maũndũ ma itua nda. No mũndũ ũgwĩtwo Haroni na Huri makĩmenya ithuĩ tũtigũtuĩka nda, kĩrĩndĩ gĩgĩtuĩka nda. Nĩ kũnyitĩrĩra tu wĩra wa Ngai, nĩ kũnyitĩrĩra tu Moses nginya tũtigĩrĩre nĩ atoria. Maũndũ ma itua nda nĩ maraiguĩka na matũ maitũ. Ũkaigua nĩ watuĩkĩra nda, na ũkaigua ũguo tiguo ũkwendaga. Meciria magathoronjana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ rekei ndĩmwĩre, okorwo kũrĩ andũ mahĩngithĩtie kanitha nĩ ithuĩ ahunjia. Makaigua maũndũ ma itua nda, makaigua ta mangĩcoka na thutha. Nĩ tũharaganĩtie na ndĩtaranagĩria ho wĩra wa Ngai kũndũ kũraihu mũno. Mũndũ akaigua ihĩng'ania ndangĩka ũguo, no kwarorwo gũkoneka ũguo nĩguo. Maũndũ ma itua nda makoneka, andũ othe makainaina na andũ othe makamaka. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Atĩ nakuo ndia-inĩ kũrĩa kwĩ marura gũgacinwo na mwaki, nao andũ a ita magatuĩka nda. Ita rĩa Jehova nĩ rĩtuĩkĩte nda, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na ita rĩa Jehova nĩ rĩcokanĩrĩirie wega, no rĩkahurunjwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Inyuĩ mwamũrĩtwo, ndĩrerire mũtungatĩri ũmwe, ndĩramwĩra no nginya twĩhithe, no nginya mwĩhithe, na tiga kwenda gũthiĩ ũkĩhũraga gĩthũri ugage we nĩwe. Ũnyitagĩrĩra wĩra ũyũ na mahoya, ũnyitagĩrĩra ng'ania na mahoya, tiga kwĩgũtha gĩthũri. Nĩ ndige kwĩgũtha gĩthũri, niĩ nĩ niĩ ndeithagia ng'ania, tondũ maũndũ ma itua nda Ngai nĩ atũteithie, tondũ rĩrĩa mokaga makaharagania ita rĩothe. Inyuĩ itugĩ cia wĩra wa Ngai nĩ mũkũbatara kwĩhitha mũno, nĩ mũkũbatara kwĩhitha mũno.
tondu ni guthurwo muthurĩtwo na mukamũro. Ati mutwari wa ndomereri umwe agateng'era agatũngana na ũngĩ. Ndomereri nĩ mutwarĩte na nĩ mũkinyĩtie ariũ na arĩ ithe witũ. No mũtikae kwĩgũtha gĩthũri nĩ tondũ wa ndomereri icio mutwarĩte na mũkinyĩtie. Mũtikae kwĩgũtha gĩthũri nĩ tondũ wa iroto na cioneki iria muonete. Bwana asifiwe sana. Nake mũrekio mwagathie agatũngana na ũngĩ magĩthiĩ kũmenyithia mũthamaki wa Babuloni atĩ itũũra rĩake nĩ rĩgwatĩirwo na andũ erĩ ciothe. Ngai arotũteithia. Inyuĩ nĩ inyuĩ arekio a mahinda maya. Tereke ngwĩre ndũkae kũhanio nĩ kĩroto kana kĩoneki. Gĩtikae gũkũhang'ia kana kĩoneki gĩkũhĩngĩce meciria. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Tondũ inyuĩ nĩ gũthurwo mũthurĩtwo mũrĩ ita rĩa Jehova. Na mũtikae gũtuĩka nda. Mũtikae kũmaka. Mũtiganĩrie wĩra ũrĩa mũhetwo nĩ Ngai. Mũtikae kũmaka, mũtiganĩrie hinya ũrĩa mũhetwo nĩ Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Mũtikae gũtiganĩria wĩra ũrĩa mwamũrĩirwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ mariũko mothe nĩ megwatĩirwo. Kũrĩa gũthaka guothe nĩ kwĩgwatĩirwo. Ona kuo ndia-inĩ kũrĩa kwĩ marura gũgacinwo na mwaki. Na aita magatuĩka nda. Bwana asifiwe sana. Andũ aita nĩ atuĩku nda. Ngai atũiguĩrĩre tha ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo menyerera ndũkae gũtuĩka nda. Tondũ nĩwe ita rĩa Jehova. Menyerera mũno ndũkae gũtuĩka nda. Ũtiganĩrie wĩra wa Ngai. Ũtiganĩrie kĩoneki kĩa Ngai. Ũtiganĩrie ndũmĩrĩri cia Ngai. Tondũ ũngĩheria ũrĩa watiganĩria wĩra wake. Na ndangĩherithĩka nĩwe, we nĩwe ũkũherithĩka. Na nowe ũgacoka gwake wĩnyihĩtie. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Twĩ thĩinĩ wa raini ya 33 na nĩ tũthiĩte wega na nĩ tũgũthoma wega na tũtikae gũtiganĩria wĩra wa ũrĩa ũrĩ hinya. Tũtikae gũtiganĩria wĩra wa Ngai. Tiga gũtuĩka nda no tige kũmaka. Tondũ we nĩwe ithanwa rĩa kũrũa mbara. We nĩwe itharaita rĩa Jehova. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mwathani arotũiguĩrĩra tha.
Maandiko matheru ma Ngai maroiga atiriri. Bwana asifiwe sana. Maandiko matheru ma Ngai witũ maroiga atiriri thĩinĩ wa Jeremia 51 verse 33. Nĩgũkorwo Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ: Mwarĩ wa Babuloni atariĩ ta kĩhuhĩro kĩa ngano, o ihinda rĩrĩa gĩkũrangwo gĩkĩaraganio. Tondũ no kahinda kanini gatigaru ihinda rĩa magetha rĩkinye. Atĩ no kahinda kanini gatigaru ihinda rĩa magetha rĩkinye. Atĩ nĩgũkorwo Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ: Mwarĩ wa Babuloni atariĩ ta kĩhuhĩro kĩa ngano, o ihinda rĩrĩa gĩkũrangwo gĩkĩaraganio. Tondũ no kahinda kanini gatigaru ihinda rĩa magetha rĩkinye. Tukĩambĩrĩria ũhoro wa Jeremia, ndakũria Jeremia nĩ aragia na thimo ciĩ thĩinĩ mũno, akĩaria ũhoro wa magetha ihinda rĩrĩ. Ũngĩcokera maandĩko maya thĩinĩ wa Joeli na thĩinĩ wa anabii arĩa angĩ a Ngai a tene, araria ũhoro wa gũka kwa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩa magetha rĩkinye, mwene wĩra agethe. Kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩehere mũhuro wa riũa, gĩtwarwo kũrĩa o mũndũ eriragĩria. Nginya na arĩa me mawagani-inĩ no meriragĩria gũgakinya Jerusalemu njerũ. Na kĩu nĩkĩo gĩkeno. Bwana asifiwe sana. No ũhoro ũyũ gakĩringithanio na mwarĩ wa Babuloni, nake erwo atariĩ ta kĩhuhĩro kĩa ngano. Rĩrĩa gĩkũrangwo gĩkĩaraganio wega. Kĩhuhĩro kĩa ngano nĩ kwaragwo ciandarũa, makũnia ma gũgĩitĩra magetha, na ikaraganio wega ariũ na ithe witũ. Tondũ nĩ kahinda kanini gatigaru ihinda rĩa magetha rĩkinye. Na gũka kwa Mũrũ wa Ngai nĩ gũgũkorwo na thĩna mũingĩ mũno, nĩ tondũ wa andũ arĩa matamũĩ. Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ekũgĩra kanitha. Na andũ korwo mbeca iria methaga mũhuro wario nĩ makambata nacio matu-inĩ, ithuĩ na tũtingĩrĩo na ndururu ya kũruta wĩra ta ũyũ wa Ngai. Andũ magĩcindana nũ ũkainũkia hĩba nene na makũnia maingĩ. No Ngai witũ nake aroraga ngoro. Nĩ Ngai ũyũ ndarĩ itherũ. Ihinda rĩa magetha we wĩharĩrĩirie atĩa? Ona mũrĩmi rĩ, irio ciake ciakinyĩrĩra nĩ kũgethwo nĩ eharagĩrĩria. Ona nĩ ahataga ikũmbĩ, nĩ aharagĩria ciandarũa ici, agaciaragania wega nĩgetha one harĩa gũita magetha. Ngai nĩ andeithie na agũteithie ariũ na arĩa ithe witũ. Ngai angitĩre mũno na akũgitĩre mũno. Ngai amenyerere na akũmenyerere mũno. Ngai andũrie na agũtũrie mũno. Wega-inĩ wake no tugi-inĩ wake, nĩgetha tũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ ndĩriragĩria mũno gũkona Mwathani. Nĩ ndĩriragĩria mũno gũkona ndungata cia Ngai cia tene, aya Jeremia, aya matoririe naruo na kĩeha na maithori. Nĩ tũrahunjĩria kĩrĩndĩ no tũraririkana kũmera gwĩ kũndũ gũthiagwo. No nĩ tũraririkana kũmahe kandi cia harambĩ. Nĩ tũraririkana kũmetĩra matega.
no tutiraririkana na kanitha kuria turekira matega maitu kumaririkania gwe kundu guthiago nitumereirio tonga na maundu manene no nituriganirwo ni kumera magetha makirie gukinya na gutire magetha ungigetha wi murimi utathikiriire o mundu athikirire witikio wake Mwathani arogocwo muno nduri kindu ngigetha roho wa Ngai niageretie guikiria wira uyu tiri akauthikirira wega no nitutuite tuhu roho mutheru wa Ngai niaturutite na agatuthomithia no nitutuikite andu aitheru nitutuikite andu aitheru roho wa Ngai niageretie kwinyihia na agatuika mututeithia no ugi uria tuhetwo kiugo-ini kia Ngai tukautua wa biashara umenyo uria tuhetwo wa kiugo kia Ngai ukaga gutuika uteithio kuri andu ugathiorwo na mwena wa ruguru kana na mwena wa itherero tugatuika kwihunia niguo na kwinyotora naguo na gwetia naguo na tukambiriria kwiraha na motonga manene na tukambiriria kwiyamba muno gwikaraga nyumba ya mbeca cigana gwikiraga thaa ya mbeca cigana na ni wira-ini uyu magetha makirie gukinya mwene mugunda akirie kuingira mugunda no ririkane ngerekano yaheanirwo ya mundu umwe wari na andu ake a wira a mugunda wa mithabibu mari mithabibu-ini ya mweneo makiona murio wa mwene mugunda agiuka othe makiyurwo ni roho wa uiru othe makiaria na mugambo umwe makinyitanira makiuga uria uroka ri niwe ugatuika mugai wa mugunda uyu tondu nowe mwana wa mwena wa irigithathi wa mwene mugunda nitumunyitei na tumwike uru ni tondu wa roho wa uiru ni tondu wa roho wa rumena tumugere ngero na tumurage mugunda uyu mure Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha uiru ni mukuru muno ti hindi wa mbiriria Ngai witu ni mwihokeku arimi acio makinyita murio wa mwene mugunda na makimwika uru nowe ndaigana kwiyuriria uguo andu mario migunda-ini mario magetha-ini na mario mahanda-ini no ni maraiguira mwene tiri uru andu mario mawira-ini mandikitwo na makaheo mbeca nyingi no maraiguira mwene wira uru Ngai witu ni mwihokeku ngiambiriria guthinikanio wira-ini uyu wa Theophilus TV gwatuikire ndithihaga andu a wira no horo ucio niturawaririe muno ira haha na muthoni no ni ndire mundu uri ndatunya ciringi yake iria tuiguaniire tondu muhandi na muhuri wa mbeu njuru ni ahurire akigeria gutigithukania ne kiganda mwene kiganda na aruti wira nigetha ahote gwikinyira no kwi Ngai uiguaga tha na kwi Ngai wonaga na kwi Ngai uiguaga ariu na ithe witu na gwituika ni negenaga muno ni negenagia andu a wira muno igieni kibati kona ninya na gatari guona ndona gatanegenaga ona ndona gatanegenaga
ndona anga deri rugio nai anga niguo luginya na muruti wa wira ngakiraga no kona hihi na mamahitie andu itikira mathie mwathani rogoco Ngai aromuteithia ari na rithe witu mutigatuike onuhi tondu mukunuhu mutigatuike akwanangana tondu ni mukwanango tondu inyu mutianangitwo niguo kiugo kiugaga thiini wa kuri Isaia atiriri inyu mwananganaga na inyu mutianangitwo undu reingi mwira rucini ruru ni kai muri na haroi kai muri na haroi Bwana asifiwe sana. Mwene mugunda ririo nirio ria muriu eko. Ruo rukiihura. Ngai witu ni atuteithie. Ariu na areithe witu. Mwihokei Ngai uria we. Ngai utari hindi acenjagia na Ngai utari hindi agarurukaga. Ngai uikarire giti gia tha na Ngai uikarire giti gia utheru. Tondu ihinda ni ikinyu na Ngai uria njitikitie ndaraikara ariu na areithe witu atonanitie hinya na uhoti wake. Atonanitie utorania wake. Jeremia wira uria arutite kwi hindi wendete gutuo wa tuhu na ni ukundirikania mandiko macio maharia ndaguthomeire. Ni atumia aitura rietagwo Padirosi. Atumia oru ni tamaciaritwo ni muthuri umwe na mutumia umwe. Makimwira ithituika maundu maria tureka tukenia muthamaki wa tutingigukenia Jeremia wa tutikoi na tutiwe Ngai ucio waku. Atumia ya Padirosi makigia mundu gwitwo Jeremia utungata-ini makimunyururithia muno makimunyararithia muno na makimunyururia muno. Ngai witu arotuteithia na Ngai witu arotuhotanira. No nyende udirikanie twathomete Jeremia cigana akorwo ni ukuririkana uhoro ucio tondu gutiri undu ibuku riri tatuthomithitie. No kiria ndimuhoyagira muno ni ugi no tauku no menyo no gurio wa kiugo kia Ngai nigetha muhige mwirugendo-ini ruru. Ngai witu ni mwihokeku akigereria ruo-ini ni atumia acio na atumia no magererie wira wa Ngai ruo-ini mangihotora. No Jeremia ndatigithirie kwaria ndatigithirie kuhanda kuria agirirwo ni kuhanda ndatigithirie guthie kuria muthamaki Jehoiakimu ndatigithirie guthie kugura migunda na kwendia ndatigithirie undu uria wothe ekaga wotungata ni gukirirwo ni atumia ya Padirosi. Na tibara yari huthu. No Ngai akimwikira hinya na uhoti. Ngai akihotanira matu make no mamuiguaga. Matu ma Jeremia no maiguaga Ngai. Ono kirirwo ni atumia ya Padirosi. Atumia ya ruru ndakwirire ni aria marugaga magathambia thani na thaburia muthuri agiokaga kora ni guthambia thani na thaburia na andu ni marite ukero ni ona uguta gwikuruge amwe itu twane kora hatikaini icio no tondu wotugi uyu wa Ngai
no gakirĩrĩria tu ukarara ukiruta mĩego gakira kagutha maĩ ngirathi ukamatua iria ugakunda maĩ ukamatua soda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Niĩ ndirĩ ndaga mĩthigwiti nyũmba. Ona ũngĩkorwo na ndagĩka-inĩ ĩno ndiendaga kwaga mĩthigwiti nyũmba na thwiti. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndirĩ ndaga mĩthigwiti nyũmba na ndirĩ ndenda kwaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndĩmĩigaga hakuhĩ nani. Ona ũmũthĩ ũyũ ũngĩũka gũkũ ndũngĩaga mĩthigwiti. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩũthiaga ũgakoragwo ndwĩhingĩte no ndũrahota kũrĩa, ũkagũtha tũmĩthigwiti tũrĩ na tũmaĩ we ũgakoma, na rũciũ ũkaroka gũkĩra rũcinĩ tene mahoya-inĩ ma rũcinĩ na ma hwaĩ-inĩ na activities ingĩ nyingĩ. Ruo rwa wĩra ũyũ nĩ rũnene, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũtongorie, na mũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Na korwo no mũgĩtue gĩtoero kĩanyu, korwo no ũgĩtue irio ciaku, ndũngĩmakio nĩ nyama cia thĩ, ndũngĩmakio nĩ gĩtheri gĩa thĩ, ndũngĩmakio nĩ irio cia mũhuro wa riũa, tondũ nĩ uge kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Nake Jesũ akĩũcokera harĩa werũ-inĩ akiuga to mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo, no kiugo gĩkĩ niĩ nĩnjĩtĩkĩtie no gĩgũtũria muoyo, no gĩkũhe thayũ ũtatũrĩte thayũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. No kaiguaga atumia Pathirosi makiuga nĩ mohoro ũkombo-inĩ wa Jeremia, tondũ nĩ maremirwo nĩ kuoha Jeremia na ũrogi wao, nĩ maremirwo nĩ kuoha Jeremia na ũganga wao wa kĩroho kĩao. Jeremia nĩ areganire kũiganĩra moko-inĩ mao. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ningĩrwo explain ũtungata nĩ kĩĩ, no njuge nĩ ruo. Ingĩrwo gĩthirĩ nĩwe tũrahonjia ũmũthĩ, ũtungata nĩ kĩĩ? Ũtungata nĩ ruo gũkũ thĩ nĩgetha ũkona muoyo. Wathiĩ mũciĩ nĩ ruo, wathiĩ na gũkũ bara nĩ ruo, wathiĩ kanitha-inĩ nĩ ruo, wathiĩ matũũra-inĩ nĩ ruo, no ruo rũrũ rũrigagĩrĩria muoyo-inĩ wa tene na tene. Ũguo no nginya ũhande ruo nĩgetha ũkagetha muoyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndagereire mwaki-inĩ, ngĩkoma ngĩũria Ngai, ĩ nĩwe wanjĩtĩte? Ĩ, ngwatanĩro yakwa nawe hana atĩa? Nĩndĩrathekagia mũndũ ũmwe kwĩ hĩndĩ Ngai andũmĩire araika magĩthekia mũno the whole night. Ndegarũrwo ngakora maũndũ marĩa ndĩrerwo, ndegarũrwo rũgendo rwarĩ rũthaka mũno. Hĩndĩ ĩyo ũkomete ruo-inĩ, ũgereire thĩna-inĩ, ũgereire mwaki-inĩ, no igũrũ rĩgakwarĩrĩria rĩrĩa werigwo. Kĩinĩrwo akĩarĩrio ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona tondũ ndirikana kwarĩ mũthenya wa Sunday, kwarokaga Sunday, ngiuga ndikũingĩra mahoya-inĩ ma rũcinĩ, ndagũthirwo ũguo ũkĩra
tiga kuga ndũkũingĩra mahoya-inĩ ma rũciinĩ ũkĩra we ithe tũtiarĩkia nĩ ndeciragia nĩ mũndũ ũkĩra wĩharĩrie ũramakio nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩhũthwo rũhĩ guoko gũkũ ndahũthirwo guoko kwa ũmotho kĩhũthwo guoko rĩtaro kĩiguo ũkĩra ai ingĩra wĩra thiĩ hunjie. Bwana asifiwe sana. Ngĩũkĩra ngĩthekaga maũndũ marĩa mothe moimaho Ngai akamaũra. Ngai nĩaũraga mũndũ mĩrigo mĩritũ na niĩ reke ngwĩre ndĩna ũira ũcio. Niĩ ngĩrũgama ũguo njuge nĩ njaũrĩtwo. Bwana asifiwe sana. Nĩndona nĩtwaheo nĩ Lucy thĩinĩ wa Jeremia 44:15-16 na nĩtũkũrora haha hanini nĩgetha andũ aya Ngai manyite wega na mataũkwo. Jeremia 44 nĩ maneho. Ngai witũ nĩ Ngai. Tũgũthoma hau. Thire Isaia. Ngai. Nyuma na rũgano rwa Isaia 44 ikĩo hakiri roko. Bwana asifiwe sana. Taki tucoke na thutha hanini na twambĩrĩrie haha 15. Hĩndĩ ĩyo andũ othe arĩa mamenyete atĩ aka ao nĩ macinagĩra ngai ingĩ. Aka ao nĩ macinagĩra ngai ingĩ ũbumba. Ona atumia othe arĩa marũgamĩte hakuhĩ magĩcokeria Jeremia ũhoro. Marĩ kĩũngano-inĩ kĩnene. Naguo ũguo nĩ ta kuga andũ othe arĩa matũrĩte bũrũri ũcio wa Misiri o kũu Pathirosi magĩkĩmwĩra atĩrĩ, ha ũhoro ũcio ũtũhete ũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova rĩ, tũtingĩũigua ona atĩa. Makiuga tũtingĩũigua ona atĩa. Ngai witũ arotũteithia. Tũtingĩũigua Jeremia. Tũtingĩũthikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Atĩ ha ũhoro ũcio ũtũhete ũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova rĩ, tũtingĩũigua ona atĩa. No nĩ kũhingia tũkũhingia ũhoro wothe ũrĩa twarĩtie na tũnua twitũ wa atĩ tũcinagĩre mũthamaki mũndũ wa nja wa kũrĩa igũrũ ũbumba na tũmũrutagĩre indo iria irutagwo cia kũnyuo o ta ũrĩa twekaga ithuĩ ene na maithe maitũ na athamaki aitũ ona anene aitũ kũu matũũra-inĩ ma Juda ona njĩra-inĩ cia Jerusalemu. Nĩ ũndũ hĩndĩ ĩyo twarĩ na irio nyingĩ na twarĩ agacĩru na tũtionaga ũũru. Ugai ameni. Ũgacĩru nĩ ũtũmaga mũndũ etĩye. Kũhona nĩ gũtũmaga mũndũ ariganĩrwo nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Makĩra Jeremia nĩ ũtũhete ũhoro na nĩ ũgwetete rĩtwa rĩa Jehova. Bwana asifiwe sana. Tũtingĩigua ona atĩa. Atumia Pathirosi makiuga nĩ ũtũhete ũhoro Jeremia, kiria kanua na nĩ tũiguĩte. No tũtũrĩte ũkombo-inĩ waku. Reke tũthiĩ kamweretho tũkainĩre mũthamaki witũ na tũnyue ndibei itũ. To hĩndĩ ĩyo twarĩ igweta, twarĩ ngumo, nĩ ithuĩ twoigaga gũkũ nĩ ithuĩ nding'ũri ici na tũkaina rwĩmbo. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtagwo nding'ũri ici
cia pathirosi tuikaraga hau tweting'ũrĩtie nĩũndũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Ngai ũrojiguĩrĩra tha na ona mũpathirosi wothe wananyũrũria angĩũka moko-inĩ makwa no ngũmwĩra karibu sana, tondũ wotugi no nene wa Ngai. Nditungataga nĩgetha ng'ano, ndungataga nĩgetha ngona Ngai. Ona ni nĩ muoyo njethaga, ndugecirie atĩ niĩ nĩ nginyanĩire. Ngai arotũteithia. Atumia makinyũrũria Jeremia, atumia magĩũkĩrĩra Jeremia na makĩmwĩra ithuĩ tũtingĩkũigua. Ũngĩthoma no Isaia 44 yothe ĩ ũritũ mũingĩ mũno na nĩ tũgĩthomete. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Makiuga mekwenda gũcinĩra mũthamaki mũndũ wa nja ũbumba, mekwenda kũrũmĩrĩra mũthamaki mũndũ wa nja, na niwe megũcinĩra ũbumba. Bwana asifiwe sana. No Jeremia no athire na mbere kwarĩrio nĩ Ngai. Ona mambararia Ngai ya mũndũ wa nja ũyũ, ona mambararia mũthamaki mũndũ wa nja ũyũ. Ndiyo nĩkĩ gĩtũmaga muone maũndũ marĩa tũrathoma Biblia-inĩ ta matekĩkaga ũtũũro-inĩ wanyu. Maũndũ maya makome mahũthũ mũno tũkĩmathoma theory, no practical. Reke ndĩmwĩre nĩ marĩ ruo, na niĩ mamwe mamo nĩ nyonete makĩhappen practically. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũreciria rika rĩa atumia ya pathirosi nĩrĩiyũkagia Jeremia, na nĩ ũrĩa atumia maiguĩkaga, nĩ ũrĩa atumia nĩ maiguĩkaga mũno ariũ na ithe witũ. Nĩkĩo maũndũ mangĩ mũndũ ambaga gũkira namo, andũ meyonere kahora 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 kahora, no gakirĩrĩria handũ ha kwaria ũgakunda maĩ. Waigua nĩ mahiũha mũno matingĩmereka ũgagĩtua, na makwagĩrĩra ũgakemeria. Kwĩ hĩndĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ, watua mata nĩ kũrathima warathima, na wameria nĩ mũrĩo waigua. Bwana asifiwe sana. Icio nĩ ciugo cia ũũgĩ. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũikari mũtigĩtina nĩwe ũmenyaga kĩrĩa thambo ĩrĩaga. Na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Na ngĩkinyia ũhoro hau. Ta rĩu ona ũraigua ũhoro ũyũ, menya gĩtũmi kĩa ũigue, no ũcokerwo, na gĩtũmi gĩcokerwo Jeremia 44 kwanjia 15. Ona tũngĩambĩrĩria hau 14 no ũngĩiguĩra na 13. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, ihinda nĩ ikinyu. Andũ othe magarũrũkĩre Ngai na matungate Ngai. Ndũkamake nĩ kũrĩa ũgereire, ndũkamake nĩ ruo rũrĩa ũiguĩte. Ndakwĩra ningĩtwo interview ũmũthĩ, na ndigũgĩtwo tondũ ndigũka kwanyu interview. Na reke ndĩmwĩre, ndingĩũka interview gwaku, ndũgecirie atĩ no njũke. Ndingĩũka. Angĩkorwo ya hĩndĩ ya kanitha yahingwo nĩ ndaregire na ndethetwo biũ nĩ ceceni nyingĩ. Ngĩmera mwenda ũhoro ũrĩ ũrute ithe Philas TV, onayo nĩ media house. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ ndahĩtanĩtwo naniĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩndirikana kũrĩa ndatũngania nao ha Kamakis, makiuga ĩ ũrĩa, tuona tarĩ wĩ ũrĩa. Ngai akĩnjenjia, ndaingĩrire kũrĩa itaingĩraga hardware ya gũthiĩ kũrora rangi marendia atĩa. Bwana asifiwe sana. Ngĩthiũrũrũka ũguo ngĩoera gakari gakwa ngĩthiĩra, ngĩkorwo kũrĩa Gathanji. Ngai akĩnjĩra rĩu rĩ,
tagerera kiria ino ya ngurumo ngigera tubira twa cocoro ngari igikwama ngithie kumira yakwa mari gicoka thutha guthie kurora kana niguona anake maikaraga hau uguo nigetha moke yakwamire irima-ini riari he handu henjetwo irima riari iriku muno tondũ nĩndĩrona nyonaga ti ndoro kwari ikihatana thĩ ngĩthiĩ ngĩona andũ ngĩti-inĩ na makamera na kĩ ngĩcoka Ngai endaga ngari ĩyo ĩhate njoke thutha ndĩcirie kũrora anake harĩa mangĩndeithia ngĩkora andũ a kamera na makanyona ngarora ngĩmenya nĩ mũkire ariĩ na Ithe witũ ngĩcoka ngari-inĩ kahora ndarumia ngari gĩgĩthũka rĩmwe gĩikũrũka ngĩgera nakũu matindire hau. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩa njetha-inĩ ndirĩ hĩndĩ ndaga kũingĩra kanitha, no ndaingĩraga na bodaboda na tuk-tuk. Ngari yakwa ĩ thutha ũguo Ngai akĩhitha. Ũtugi ũyũ nĩ ũtugi wa Ngai na Ngai nĩ atũteithie ariũ na Ithe witũ. Ndakwĩra ingĩtua interview njũrio explain ũtungata nĩkĩ, no njĩre andũ nĩ ruo, no nĩgetha ũkona Ngai, ti nĩgetha ũrĩe wega kana ũnyue wega. Nĩ ũrĩaga nyama na ngima na nyeni cia kienyeji, no kaigua nĩ wahũna na nĩ wererũka ũkahũrĩrwo thimũ ngima ĩrĩa ĩgathira. Mwathani arogocwo. Ti kũrĩa wega na ti kũnyua wega, ona ũkariganĩrwo nĩkĩ ũkũrĩte. Kwĩ mũthenya ũmwe ndahũrĩirwo thimũ hĩndĩ ndarĩkia kũrĩa sapa, mũthenya ũmwe ngĩrwo ĩhĩ andũ aya nĩmegũthirĩra haha, gwathiĩ mahoere. Na nĩmenyaga andũ mena bata wa mahoya thimũ-inĩ na andũ mabatarĩte na andũ mena itherũ na njuanga. Ngai nĩ amenyithagia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũcinĩ nĩguo ndoragia ndĩrarĩte kĩhũa-ĩ, ngĩonaga ndiĩrĩgĩte kũrĩa. Nĩ wĩra ũyũ ndĩ na ũndũ ũngĩtũma njĩre Ngai nĩ thengio. Ndĩ na ũndũ ũngĩtũma njĩre Ngai nĩ thengio, na njuge ngatho nĩ ciaku Emmanuel wa Ngai. Mwathani aronjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩra tha. Nĩngeretie mũno kũrikĩra ũhoro-inĩ ũyũ wa ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia na ngoria Ngai arenda atĩa narĩo. No andũ maigue nĩ maigua-ĩ, kana nĩ andũ maigue marutĩke na mamenye. Na tondũ tũrorete kũrĩrĩkia-rĩ, ariũ na Ithe witũ-rĩ, nĩ tũrĩgũthaga gĩthũri nĩ tũthomete ibuku rĩa Jeremia rĩothe, hatarĩ ũndũ tũĩ na hatarĩ ũndũ tũraririkana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũtirĩ ũndũ itonete ibuku-inĩ rĩrĩ wĩtĩtwo getwo Goliathũ, rĩrĩ wĩtĩtwo getwo Hamani, na mũgwĩti wa Hamani na mũgwĩti wa Goliathũ nĩwe wamũruta gwĩthamba, no ũkera Ngai nĩ thengio, tondũ Moridekai ndabatarĩte nĩ gĩkuũ. Goliathũ nĩ kũnyararire maguta ma Ngai. Bwana asifiwe sana.
atumia pathirosi makahoithia ndo mĩhianano na andũ magetĩkĩra. Ti hĩndĩ kwambĩrĩria, ona hĩndĩ ya Jeremia noguo kwarĩ. Makoigua ithuĩ tũtingĩkũigua na tũtingĩgũthikĩrĩria gĩthirĩ. Wĩgũtuĩka Goliath mĩaka mĩingĩ, wĩgũtuĩka Hamani mĩaka mĩingĩ, tũtũrĩte ũkombo-inĩ. Ũkombo-inĩ ũrĩkũ? Nũũ ndĩ ndatunya ciringi yake? Nũũ ndĩ ndaga kũrĩha? Ona thiĩte wĩra arutĩte thikũ 5, mũndũ ndathire na ithaa rĩmwe rĩake, oe guoko igũrũ. Ona arĩ wa bamĩrĩ, ona arĩ Mũgĩkũyũ, oige nĩ watũtunyire. Na mũndũ oige hĩndĩ ĩyo twarutaga wĩra gwaku, ndwatũheaga cai, ndwatũheaga irio, nĩ ũkaruta wĩra na ũkarĩa. Bwana asifiwe sana. Mwaki ũkoima mwena wa ũmotho na wa ũrĩo, no mũndũ ndaraiganĩra. Na ndona kĩndũ kĩruta gũkomereria matumbĩ ma nyoka ũtekũmenya. Ũtekũmenya. Ngĩrĩkĩrĩria ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ngwaria na nguga. Mũndũ ũrĩa ũkũigua igue, wa kũnyita nyite, wa gwĩtĩkia tĩkie, wa gũthiĩ atige gũtũnogia rũgendo-inĩ. Tondũ andũ angĩ twĩna rũgendo-inĩ no mena gambut, na marekĩra gambut hĩndĩ ya riũa. Sitaki kusumbuliwa. Rekei ndungatĩre Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte. Ndikwenda ũhinga. Atumia a Pathirosi matiagiririe Jeremia atungate. Matiagiririe Jeremia atungate. Matiagiririe matũ make mage kũigua Ngai. Matũ ma mũrũ wa ithe witũ Jeremia no maiguaga Ngai, no athĩkagĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa tũtue matua mega na marũmu. Akorwo nĩ ũratua matua hamwe na niĩ ũtue matua, no tigũkinya harĩa ũgĩcokaga. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩu tũrorete rebo ya ciana iria njiarĩte ciatũre kanitha, ĩyo noyo mbara ĩrĩa ndigĩtie nditũ. Aingĩ ao metereire makũrio na manenehio mũno. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndirĩ toro, ndĩ roho-inĩ wa Ngai, na ti kĩroto-inĩ ndĩ, ona ti kĩoneki-inĩ ndĩ, ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, kĩrĩa kĩnyarairagwo, kĩrĩa kĩnyũrũragio, kĩrĩa kĩmenagwo, no niĩ mũrĩithi wakĩo. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ akũhe ũũgĩ na ũmenyo, na Ngai nĩ akũhe ũtaũku. Ũgĩtua matua marĩa ũgũtua, tũkĩrĩkĩria ibuku rĩrĩa Jeremia, ũkorwo ũtuĩte matua mega na marũmu. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ mwaigua ariũ na arĩ a ithe witũ, nĩ ihinda rĩa andũ gũtua matua, tondũ magetha. Bwana asifiwe sana. Nĩ haraganĩtio wega harĩa mekũigwo. Niĩ tondũ Ngai nĩ athurĩire wĩra ũyũ, nĩ ndĩmwĩraga nĩ waku wĩra baba, ti wakwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ waku ũyũ na Ngai wa igũrũ, na ndirĩ nda complain. Tondũ nĩthomete maandĩko maya ma Jeremia na ma Isaia,
nginya na ukuhe andu makinya makanyita muto makoria woi maitoi wajiarire nduike omutetania ni mwaki ugoka hana mwaki kunyararithio ukamenithio nginya itura-ini ukaigirwo kigenyo nginya gĩgaguthekario nawe ukona ayanga nĩguo. Bwana asifiwe sana. No wethukia ngoro-inĩ yaku ukaigua ngwatanĩro yaku na Ngai nĩ njega, no gathikĩrĩrio ukaigua mwĩrĩ wakwa nĩ hekalu ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu atumia Pathirosi nĩ merire Jeremia, ithuĩ tũtingĩkũigua, ithuĩ tũkũinamĩra Ngai itũ ya mũndũ wa nja. Twina Ngai twĩrĩrĩ tũtongoragia ya mũndũ wa nja. Twina Ngai ĩrĩa tũrĩrũmagĩrĩra ya mũndũ wa nja, mũthamaki. No ũcio mũndũ wa nja nĩ mwĩte, nĩ mũthure, nĩ mũthomu. Nĩwe tũrĩrũmagĩrĩra Jeremia, ithuĩ tũtingĩkũigua. Tũtingĩenda kũigua ũhoro wa Ngai icio ciaku. Hallelujah. Maandĩko matheru ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 51 laini ya 34, Nebukadnezaru mũthamaki wa Babylon nĩ ta kũmeria atũmeretie, agatũhehenja, agatũtiga ta kanyũngũ gatheri, agatũtiga ta kĩnyũngũ gĩtheri gĩtarĩ kĩndũ thĩinĩ. Nĩ kũmerũkia atũmerũkĩtie o ta ndamathia, nayo nda yake akamĩiyũria indo citũ iria irĩ mũrĩo, agacoka agatũikia na nja. Haleluya. Tukahihinywo wĩra ũyũ ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega mũno. Ndĩroreire mũno Zoom ĩripitĩtwo, na nĩ nguga Zoom ĩmwe mũripitĩrwo either ũmũthĩ kana rũciũ mathaa ma thaa igĩrĩ. So twekaga cia mĩcemanio ya Zoom, wambe wone unit ĩrĩa yathũkirio, wambe wone ũtungata ũrĩa waharaganirio, ũnjĩre ũgwĩciria atĩa. Nĩtwakuona mĩcemanio ya Zoom meeting. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Andũ arĩa mũreka Zoom na wothe, kwanja atumia wahĩtio theke wĩ mũcemanio-inĩ wa Zoom, ngũrumwo nawe ndore na hamwe. Rĩu ndaikaraga ndumĩtie handũ ha kũrumithania ciana cia kĩrĩndĩ na kĩgongona. Ngai witũ nĩ anjiguĩrĩre tha. Twaria nawe mũno na thimũ, nĩ ngũtũma ume kwa mũthurigu, nĩ ngũmbĩte. Hallelujah. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ nguga icokerwo thaa igĩrĩ mũkorwo mwĩoni mwĩrorere wĩra ũrĩa waharaganirio. Mĩcemanio ya Zoom tukionanaga tukorania ciũria, mwĩtĩkie Saitani ti kahĩĩ, no nĩ mũtorie. Gũtirĩ ũndũ no ũmwe ndanacirĩra gwĩka wĩra-inĩ ũyũ kana kĩgongona-inĩ gĩkĩ itegwĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ ndikuaga ngoro nani hana karagita hĩndĩ ya ndoro, nĩguo kahũthĩkaga mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda mũkorwo mwĩho mũno. Ũmũthĩ thaa igĩrĩ nĩ ngwĩra Ibra amenye ĩrĩa gũcokera ya Zoom, agerie gũcithikĩrĩria ciothe, ĩcokerwo kuma thaa igĩrĩ ũmũthĩ. Na ndĩroka nĩgetha twĩganithie, ĩroka nĩgetha wone target ĩrĩa ndĩnayo wĩra-inĩ ũyũ na wĩra ũrĩa waharaganirio. Na wewe ona Zoom-inĩ ĩyo wĩ mũtumia wĩ mũirĩtu umenye nĩ ndarumithanirio nawe.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrĩa wanyingĩragia Zoom akĩbutwo wĩra. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Na agĩkĩbutwo wĩra na agĩkĩbutĩka. Ugai ameni. Kei tũhoe. Ngai nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai wĩ mwagĩrĩru. Ti kuga njĩkĩte o maũndũ marĩa mega moiki. Nĩ njaganĩte. Nĩ njĩkĩte maũndũ matangĩgũteithia na matangĩkũgocithia. Musa arakarĩire ihiga ũkĩmũtuĩra. Ona niĩ ndanarakarĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Itua rĩakwa nĩ njũĩ rĩho. No ndekera we Ngai wa igũrũ. Ndekera we mũrĩithi mwega. Ũhe hinya na ũthambie mbere njĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ gĩaku. Ngũteithie na ngũgocithie. Atumia ya Pathirosi nĩ mokĩrĩire Jeremia. Makĩaria mĩario mĩũru, makĩmũruma, makĩmũhaka ndoro. No matũma Jeremia matiagire gũgũthikĩrĩria. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Matũma Jeremia matiagire gũkũigua. Mũrutĩre wa Jeremia wa wĩra ndwacenjirie ona ngoro ĩinamĩte. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Ti-itherũ we nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ndagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ. Menyerera wĩra ũyũ Ngai nĩ tondũ nĩ waku. Hitha mũno nĩgetha nduĩkanie kĩrĩti gĩkĩ kĩa nduma. Nduma-inĩ ĩno nĩwe ũĩ harĩa ũmĩigaga gwakĩa. Ona Saitani ndoĩ kũrĩa nduma ikaraga. Nĩngũgũtĩĩa mũno we mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩngũgũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Nĩ thengio nĩ mbara iria ũrũĩte. Nĩ thengio nĩ ũhotani ũrĩa wonanĩtie. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai. Ndambia ũtherie Ngai. Ndariĩ ta mwana ũrĩa watiganĩirie mũciari. Na agĩtia indo ciake oimagare nacio. Acoka mũciĩ ndaingatirwo na ndaregirwo. Nĩ gĩkeno kwagĩire na gũgĩcanjamũkwo mũno. Na ũhonokio ũkĩerũhio tondũ nĩ ekĩrirwo gĩcũhĩ na nguo ya igũrũ. Twerũhĩrio ũhonokio no twĩkĩre icũhĩ mũrĩithi mwega. Njerũhĩrio ũhonokio na ũnjĩkĩre nguo ya igũrũ mũrĩithi. Nĩgetha ngũgocithie na ngũteithie mũhuro wa riũa. Nĩngwanĩrĩra thĩ ĩno yothe njuge wĩ Ngai. Nĩngũkararia mĩhianano yothe mũhuro wa riũa. Itegwĩtigĩra thamaki a thĩ na arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Wĩ Ngai mwene thayũ, wĩ Ngai mwene gĩkeno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Iguĩra kĩgongona gĩkĩ tha, njiguĩrĩra tha. Iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Maiguĩrĩre tha we mũrĩithi mwega. Maiguĩrĩre tha we mwene ũhoti. Umahingũre maitho ma kĩroho na ma kĩmwĩrĩ. Mona mataũkwo gĩtũmi kĩa mone. Maigua mataũkwo gĩtũmi kĩa maigue. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twarana na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ũtũhithe mũno Mwathani na ũtũgitĩre. Nĩ tondũ wa wĩra ũyũ waku kĩũmbe. Ngai wĩ Ngai. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tũtinyitanĩra na aruti a mĩaki ya kũngĩ ithuĩ.
Tutienyitanira na tumia ya Pathirosi, tutienyitanira nao. Ngai ni uri hinya na ni uri uhoti. Ngai we mwihokeku. Ritwa riaku rirotugira. Jehova ndacokia ngatho tondu ndanathinĩkanĩrio kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mĩario yanagwo na ngeithi cianagwo na gĩtĩo kĩanaga, no wanegocithia tondu wĩ Ngai. Nĩngũruta wĩra waku ũrĩa wathanĩte, nĩngũruta wĩra waku ũrĩa ũhete. Ndigũthikĩrĩria kĩrĩndĩ gĩa thĩ, ngũthikĩrĩria mũgambo waku. Ndigũthikĩrĩria arĩa marĩakwa kana arĩa tũciranĩirwo nao, ngũthikĩrĩria mũgambo waku ũrĩa ũtangĩhĩtithia njĩra. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Ngĩkwĩra ndathimĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndathimĩra kĩgongona gĩkĩ Ngai. Hingũra njĩra cia mĩthemba yothe, ũhingũrĩre andũ aku nĩgetha Ngai kĩgongona kĩama magũteithie na makũgocithie. Ndeiga harĩwe. Ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ ndacera mathibitarĩ-inĩ mothe kũrĩ andũ arĩa thĩ arwaru marĩ mabũrũri-inĩ ma Kenya, marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa makomete mathibitarĩ-inĩ ndaria kũhona, arĩa nengeretwo marĩtwo mao na arĩa itanengeretwo ndaria kũhona. Ndarekereria hinya wa kuohora andũ arĩa mohetwo. Ndarekereria hinya Ngai wakwa Mwathani wakwa wa mĩrimũ ĩno gũthenga thĩinĩ wa andũ aku. Ĩno nĩ mĩrimũ ya ndamathia ndamĩcokia na kũrĩa yumĩte. Ohora athuri aya, ohora atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Mahonie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Mahonie mũrĩithi ũrĩ tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio Ngai. Iguĩrĩra andũ aku tha arĩa marĩ mawĩra-inĩ na arĩa maroimagara gũthiĩ mawĩra-inĩ. Maiguĩrĩre tha arĩa me ng'endo-inĩ, arĩa manjĩrĩte nĩ maroka kuma bũrũri wa Amerika, ona arĩa manjĩrĩte nĩ maroka kuma bũrũri-inĩ wa UK. Mahũthĩrie ng'endo ici Mwathani, makinya na thayũ ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Arĩa merirĩirie gũkinyithia magũrũ mao kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na nĩ tondũ wa tha ciaku. Ngai kĩgongona kĩama, ririkana arĩa me ng'endo-inĩ. Ririkana mawĩra ma moko ma andũ aku. Ririkana biacara cia andũ aya Ngai. Ririkana mawĩra ma andũ aya Mwathani. Reke moko mao matikahunithie. Reke moko mao Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ matuĩke ma gũcokanĩrĩria no ti kũharagania kana kũhurunja, na matikae kũhuna. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Wĩ Ngai ũtũiguaga, wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ hinya mũingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩama. Ng'endo ciothe cia rĩera-inĩ ci moko-inĩ maku. Jehova, gitĩra arĩa me ng'endo-inĩ, gitĩra arĩa me ng'endo-inĩ. Tũgitĩre tũkiumagara na tũkĩhũndũka. Tũhotanĩre Mwathani. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ririkana ciana citũ irĩ mathukuru na ririkana iria irĩ mĩciĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio ũrĩa waheire wa ciana ti ciĩkĩrĩirwo mĩrimũ tũthani-inĩ, tũbakũri-inĩ. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ waiguire ihoya ritũ, na ciana iria ciothe tũhoeire ciĩ mathibitarĩ ikahona. Ona aya ndũmĩirwo marĩtwa mao no mekũhona, ona rita tũmĩirwo no mekũhona. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa mũirĩtu ũgwĩtwo Esther Wanjiru gũthondeka njĩra na kũmũhũthĩria maũndũ. Arĩa maracugurikire ũhoro wake ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mateithie no meke wega. Ohora mwana ũyũ Ngai roho-inĩ wa depression. Ũyũ ndegũthinĩkana ũrĩa Saitani ũbangĩte, nĩ ndĩmuohorete.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Njĩtĩkĩtie wĩ Ngai nĩ ũkũririkana Wanjirũ arĩ bũrũri wa Saudia, nĩ ũkũmũhotanĩra. Nĩ thengio Ngai. He andũ aku wendo wa gũkuanagĩra mĩrigo tondũ no ũtungata. Jehova tũiguĩrĩre tha. Ngũcokia ngatho ndĩnyihĩtie mũno ngĩkwĩra we nĩwe Ngai ũrĩa tũhotithĩtie tũhote gũkorwo tũkinyĩtie ibuku rĩa Jeremia haha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũũgĩ ũrĩa tũgairwo nĩ Roho Mũtheru nĩkĩo tũre tũtuĩkĩte ũteithio kũrĩ ithuĩ rĩrĩa twĩ mũhuro wa riũa, na ũgatũkinyia gwaku igũrũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mũthenya wa Sunday tũtongoria rĩwe Ngai maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa tũtarũ tũtũ tũhete. Nĩ tũhete Theophilus TV na ũgatũhe Mũrata wa Ngai TV. Ici ciĩ moko-inĩ maku, reke ikũhunjie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũtacenjagia. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa mehokekaga na indo ciao, arĩa mataringagĩrĩrio kũruta indo ciao na arĩa matagarũrĩtwo meciria nĩ atumia pathirosi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo ciao na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko mao. Jehova wĩgocithie nao. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩonanie igũrũ rĩao. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Lathima arĩa marutaga ciringi ciao 5, 10, mbeca nyinyi na mbeca nyingĩ, othe nĩ andũ aku na wĩgocithagia nao, nĩ tondũ nowe wĩgocithirie na mũtumia ũrĩa warutire tũhera twĩrĩ. No kiuga gũgũtũra kwĩra naguo tondũ wahothire ngoro yake yothe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu ona ciana arĩa marehaga indo ciao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa marutaga icunjĩ ciao cia 10, marutaga nĩgetha wĩra ũyũ waku ũrutĩke, marutaga nĩgetha wĩra ũyũ waku ũrũgame, ona marutaga nĩ gũkwenda na kwenda kĩgongona gĩaku. Aya me wendo mũingĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya matarĩ mandiganĩria, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Aya matarĩ mairio ngoro nĩ niĩ kana kĩgongona gĩaku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na mũgĩe na Friday njega ndathime. Tuonane hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na Ngai amũrathime. Na arĩa mũteithĩkaga kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ mũthiĩ na mbere na kũũnyitĩrĩra, nĩgetha Ngai witũ amwĩrathimĩre na amwĩke wega. Na ndũkaringĩrĩrio nĩ mũndũ, ndũkaringĩrĩrio nĩ mũndũ. Wiki ũrĩa Ngai agwathĩte, ti ũrĩa ngwathĩte, kana waigua mũgambo wa Ngai, wiki ũrĩa Ngai witũ agwathĩte, nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai kĩũmbe, na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai amũrathime ng'endo-inĩ cianyu, riumagarĩro-inĩ rĩanyu, ihũndũkĩro-inĩ rĩanyu, na mũgĩe na wega na ũtugi wa Ngai. Riri wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, wĩhokeku wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, kĩrathimo kĩa Ngai gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩanyu, na ndakũgitĩrithia kũrĩ ũru wothe na kũrĩ mĩbango yothe ya Saitani. Arĩa kwao arĩ ũtukũ, ndakũgitĩrithia kũrĩ ũiru wa nduma wa Saitani. Ndakwendithĩria kĩrathimo kĩega kĩa Ngai, na ũikare wĩ mũkenu, tiga gũikara ũthitĩtie gĩthithi, ikaraga ũcanjamũkĩte, na ũikarage matũ maku mathikĩrĩirie Ngai, ndũkage kũigua Ngai nĩ tondũ wa atumia a pathirosi. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye, God bless you. Tuonane hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ kuma thaa 4. Tuthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Ezekieli, na rĩu tũkinyĩte Ezekieli chapter 6, na noho tũgũgĩthiĩ na mbere naho. Ngai amũrathime mũno mũno,
na mwike wega na ndimwendete ni tondu wa mwathani. Muthenya wa Sunday niguo tugakorwo na igongona ria gucokeria Ngai ngatho na twambiriria official murata wa Ngai na ti launch kuri ndukae kuga kwina launch ndukae kwari uri itoigite ni ni mahoya hete chance athuri aja thaine na nio gahe chance na ndia nerete ona Sunday ona tumia dia maprepete moke Sunday tuhoere murata wa Ngai TV nigetha twarie kirathimo iguru riayo yambiririe wira uria Ngai witu amehokeire. Mwathani arogocwo na gwire kindu kimwe gitumaga njage kuhotithia mitambo-ini ati munyitire TV ino nigetha irugame munyitire murata wa Ngai kana guthondeka tukurufu angikorwo kugurira muhunjia ngari no munege na gari mukoiga atiriri he turamugurira ngari riu aratuhuriria rukungu gutuhuriria reke ndigie na wira wa mwathani tondu Ngai ndaremetwo ni ku provide. Ngai akuhuthira no kire no ti ukaria rucio. Mwathani arogocwo angikorwo kugurira ngari muhunjia ni kurehage thina akuhitukana ni ihuritie ureteire kuma twamugurira ngari. Mwathani arogocwo ni tuonete maundu maingi na gurufu-ini icio no kwaragio na woria kiurio karutwo kamunyurwo gurufu-ini umunyuragwo ihenya ungioneka toramenya muno kana tawe mwana wa githire kana wa nding'uri ukamunyurwo ihenya to hari uhinga wiho muhithanie na tikuga te gurufu ici ko ci theru handu hothe he mundu hatiri utheru no handu hothe hari Ngai ni hari utheru. Ngai amurathime na mwike wega ugu ithu no mahoya twinamo Sunday twire Ngai atutongoria ariwe Ngai aheane indo ariwe Ngai provide ariwe. Mwathani arogocwo no mahoya tu twire Ngai ni thengio na njire Ngai ni thengio ni tondu wa athuri njatha-ini matiandiganeirie atumia njatha-ini matiandiganeirie anake na iritu matiandiganeirie andu online matiandiganeirie. Mwathani arogocwo na matiairire ngoro na matiaiguire maundu maria ndirahakwo sewage namo ndathambitio gathambio na sewage. Ngai witu ni mwihokeku no thakame ya Jesu ni njiganite ruo rwa mutharaba ni nie ndaiguirirwo. Ngai amurathime na mwekega. Bye bye, God bless you. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na
magĩkenia Musa. Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-nĩ makĩũhota nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota. Rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona. Agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habiri athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina. Yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena.